Ndereti iguru ria kuhingurwo gwa kiharo gia kimabũrũri kia ndege kiria giakitwo mwena wa Isiolo na kana njamba njithi ni mekuona mawira ni rathie na mbere kwarĩrĩrio ni atongoria kaunti-ini ya Isiolo. Kiharo giki kia ndege gikwambĩrĩria mĩhang'o ciumia nini ciũkĩte thutha wa gũthũrimwo ni rũhonge rwa iwanja cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ na gũkĩetũkia gũkorwo kĩagĩrĩire gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya ũkui. Atongoria matiganĩte kuma kanjũ cia athuri, atongoria makanitha na amemba thirikari ya kaunti ya Isiolo nĩ manyitanĩte moko na kwenda gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mawĩra maheo andũ a Isiolo. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ĩno Godaya Doyo nĩ morĩtie ndũrĩrĩ ciothe gũkuruhanio harĩ kũheo mawĩra oro ũndũ ũmwe na tabarĩra ingĩ cia kĩoneki gĩa bũrũri kĩa 2030 nĩguo gũtigĩrĩra aikari a Isiolo nĩ mateithĩka. Sisi tungeomba mheshimiwa gavana utuongoze sisi kama county government, utuongoze tukae na wale wa Kenya Post Authority ama Airports Authority, tuhakikishie ya kwamba vijana wetu wamepata 70% ya sheria ambayo inasemekana. 70% wa wale ambao watafanya kazi pale lazima ikuwe watu wa Isiolo. Ona kũhana ũguo, county commissioner na atongoria a dini nĩ morĩtie aikari a Isiolo kwaga gũkira na kwandĩka marũa ma kũria wĩra manĩrĩrwo. Lakini nasema wale local people ambao wako hapa na huko na karatasi, mimi nikisema watu ambao wako na C+ hapa Isiolo ni wangapi? Wengi sana. Na wale wako na degree tutaona tu. Kiharo giki kia ndege gia kimabũrũri kia Isiolo nĩ gĩtanyĩtwo kũgacĩrithia ũgendi na wendia wa nyama nja wa bũrũri. Njĩtagwo Simon Kibe, Inooro TV.